Ni nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya ũfungamano Nairobi, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi akiumagario nĩ ateti Kivutha Kibwana, ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga, ateteire ihoto cia ũmũndũ na famĩlĩ yake kũrugũria kĩoneki gĩake kĩa ũtongoria wa bũrũri 2027. Rungu rwa iburi rĩa mwanzo mpya, Mwangi gukorwo akigeria ikereka rĩa kerĩ gĩkĩro-inĩ kĩa ũteti wa kĩbũrũri mũgĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 nĩ ahũranĩire gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Starehe no akĩhotwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Charles Njagua. Why we gathered here today? We are gathered here to celebrate the Katiba and to see how it can be fulfilled to the letter. I have selected this great day to announce that I'm going to be running for the President of the Republic of Kenya. Thabarĩ yake ica-inĩ ikuhĩ ĩkoretwo na mageca makĩria mweri-inĩ wa gatano rĩrĩa anyitirwo bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa athiĩte gũthikĩrĩria cira wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tundu Lissu. Bũrũri-inĩ ũcio na thutha ũcio mweri-inĩ wa mũgwanja, Mwangi nĩ athitangĩirwo gũkũ Kenya agĩkuruhanio gũkorwo na ndogo cia kũruta maithori ona mũcinga gwake mũciĩ, thitango iria ciagire ũira. We cannot achieve change by working with people who have been part of the problem for the last 63 years. We cannot achieve change with people who have unexplained wealth. We cannot have change with people who are part of KANU. We cannot. It's a dictatorship that steals our resources, it's a dictatorship that wastes our resources, it's a dictatorship that kills young people, disappears them, tortures people. So it's a dictatorship that cannot guarantee safety of our lives. If any leader who identifies himself as as progressive does not work with other progressive leaders and people, then they are not of a liberatory mold. They have another agenda. Kĩoneki kĩa Mwangi rĩu gĩgũkorwo moko-inĩ ma IBC ĩrĩa ĩkũmũhĩtũkia kana yage no akauga arĩ na kĩoneki gĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, ũheani wa motungata ma maĩ matarĩ marĩhi ona kũnina ciagago iria ciumanaga na borithi. I guarantee you today that the government that is going to come to power will recover what's stolen and jail the thieves. The odious debt we have as a country, they borrowed money and stole that money. Money doesn't die. Money can be tracked. We're going to track the money. Angĩ arĩa manĩrĩire kũhũranĩra ũpresident nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga, Senator wa Busia Okiya Omtata na President RUTO ũrĩa ũrenda ikereka rĩa kerĩ. Kĩũria kĩnene arĩ mũng'ethanĩro ũkwĩhanda atĩa na makĩria harĩ kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.